Mtara. Yes. Oka hapo ule kukuri hiki. Hiki. Keu nigi ya kuamhia bwana. Uko haha hivi. Wiko na nginyite ri. Wa mbere congratulations. Wira uria muraruta ni wira mwega muno. Wa mbere reke tumenye ritwa riaku na wira uria uruta thiini wa Charles Farm. Nie njitagwo David Bogwa niguo na guku ndi mutaramu wa ufugaji wa urithio wa aina iciro ndicirona guku niguo ku thungura ng'ombe yes irio ciothe ni ndi mutaramu wacio tatutaririe hihi wa mbere undu uria uragegia na ni njui mwirori no ende kumenya how do we do this tuko atia ku manage kamugunda gaitu tuhote gutigirira ati gakuota haha ono korwo kini gakuota haha ni ndaiga mbata haha ndaiga nguku haha ndaiga ng'ombe haha ni ndaiga kena na ciothe ni cirahota gutwarana na njira iria yagiriire mugunda ni wendaga kubangwo wega nigetha ukahota kuiganira indo iria ciothe wenda gukorwo ukirithĩria ukirutĩra kũu mũgũnda ũcio na mũgũnda naguo nĩ ũroragwo na ũrĩa wĩikaire ũkarora okorwo nĩ mwena ũrĩa ũikũrũkĩte he kũndũ kũngĩ ũtangĩhũthĩra okorwo nĩ ta kũrĩa kũiga ngũkũ ndũngĩhũthĩra kũrĩa kũngĩaraha maĩ nigetha ũgakorwo mũgũnda waku ũbangĩte okorwo nĩ harĩa ũngĩiga ng'ombe ũkaiga na ndĩgĩtikaigwo hanene na mũciĩ nigetha ikuhĩrĩrie mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo security ugacigago ningĩ no korwo no hĩndĩ ũrathiĩ gũthiĩ kũruta wĩra ũgagĩkorwo ningĩ ndũnagĩcitwara na kũrĩa kũnene igakorwo ikuhĩrĩirie hakuhĩ na harĩa ũikaraga ũngĩrora gũkũ bana Kĩmĩtĩ nĩ ũkuona ngũkũ ici cia kuma kũrĩa mũtitũ-inĩ ta ici iretagwo nganga na no kũraire nacio nĩ ngũkũ iria citutaga cia kienyeji although nĩ ũrora kanyũmba kau cikarĩte nĩ igayanĩtio itikarĩte hamwe citukanĩtio tondũ nĩ kũringĩ ingĩkĩrũa no rĩu kũringana na ũhoro wacio rĩ nĩ gũkora atĩ mũgũnda ta ũyũ wĩna ũtaaramu na ũrarĩithio na ũtaaramu nĩ gũkora nĩ ngũkũ ta ici nĩ iheagwo chanjo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩnyita ngũkũ ici ciitũ tũkoragwo nacio cia kienyeji noyo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩnyita ngũkũ ici cia mũtitũ koguo nĩ iheagwo chanjo ya kũgirĩrĩria mĩrimũ na kĩndũ kĩega nakĩo kĩendagwo mũno mũgũnda-inĩ nĩ gũkorwo mũno nĩ kwĩgitĩra ũkegitĩra atĩ gũtirĩ ũhoro wa toguo okorwo nĩ tũkĩingĩrĩte gũkũ bana Kĩmĩtĩ ũmũthĩ nĩ nwakĩona nĩ twaingĩria magũrũ maitũ harĩa ndawa ĩkĩrĩ ya kũgirĩrĩria ũke gũkũ na germs mũgũnda wa ũrĩa ũrarĩithia kana mũgũnda ũrĩa ũrarĩithia nyoni kana ona indo ici ingĩ mĩbugo ĩno ĩngĩ no nginya wakigicia atĩ gũtirĩ ingĩra ageni thaa ciothe ũkarimiti mathina maria makoretwo makĩgomera ũrĩithia wa ngũkũ ici cia ornamental birds hihi Bogwa ũngĩtwĩra nĩ ta marĩkũ kĩndũ kĩmwe challenge ĩrĩa gĩkoragwo nĩ ũhoro wa gũsource breed gũkorwo kũruta mbegũ na mũgũnda wa ũyũ wa Charles nĩ magĩte makagĩra kũrĩ andũ arĩa metĩkĩrĩtio kwendia breeds cia mbegũ icio cia ngũkũ icio ornamental na he famu ĩna kũrĩa igĩragwo ya ornamental bird Sagana na kũrĩ andũ acio magĩtĩkĩrĩtio nĩ andũ a Kenya Wildlife arĩa matũcapũraga na mbegũ challenge ĩmwe nĩ gũkorwo atĩ ningĩ no ũkĩaga kũrĩa ũkũruta mbegũ no rĩu mũndũ gũkĩra kũrĩithia no ũketa gũkũ kwa Charles Farm na akĩhota kuona mbegũ yake ya kwanjĩrĩria hihi ngũkũ cigiagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ bwana Bogwa tukia nyoni nĩ irĩ mĩrimũ mĩthemba na mĩrimũ mĩingĩ tũrigagĩrĩria na kũiga kĩndũ gĩtagwo ũtheru waiga ũtheru na wĩige wake nyũmba iria kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũtaaramu nĩ gũkora mĩrimũ mĩingĩ nĩ weherera mĩrimũ mĩingĩ ya ngũkũ nĩ gũkorwo ũkĩeherera na nĩ gũkorwo atĩ okorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩnindaga gũkorwo okorwo nĩ kũheo chanjo tũheaga chanjo icio ciothe ngũkũ ĩgakorwo atĩ hatirĩ mũrimũ ũngiuma na kũu ũkwĩmenyete kũringana na programu ĩrĩa thondeke hihi rĩrĩa mũndũ auga nĩ ekwenda gũkorwo akĩrĩithia ngũkũ kana ici ngũkũ cia ũthaka nĩ egũbatara marũa na hihi marũa mau hĩndĩ mũndũ amabatara rĩ ũkũmaruta na kũ bwana Bogwa hau bwana Kĩmĩtĩ nĩ nginya ũkorwo na marũa nĩ harĩ license kuma kũrĩa kwa Kenya Wildlife Service na wathiĩ kũringana na nyoni iria ũkwenda kũrĩithia nĩ megũkũhe license ĩrĩa ĩkĩrĩhagĩrwo mwaka mwaka ngũkũ ici cia ornamental nĩ irĩagwo Bogwa kana hihi we wanarĩa ngũkũ ici ornamental nĩ irĩagwo ta rĩu okorwo nĩ ta nganga ĩ nyama njega mũno no nyama ĩyo nĩ ũgũkĩrĩa na nĩ very sweet na ũgũgĩkorwo atĩ ona matumbĩ mao no ũkĩrĩe no ningĩ wakĩringithania ta rĩu okorwo nĩ nyoni ta ĩrĩa ya silky ĩrĩa ũrona ya white harĩa mwĩrĩ wao nĩ mũnini na nyama nini na waringithania na kwendia nyoni rĩ nĩ gũkora ũkĩendia nyoni nĩ ũkwendia mbeca nyingĩ nĩ gũkũhe more profit baita nene gũkĩra
ukimirite nyama onokora kirio na chamoji no ukiuga atirire Kenya mbegi ni tubeca ni tuona urithia wa kindu gigwitwo thungura nacio tutaririe uria cikoretwo cingiranite na mugunda uyu wa Charles Farm. Nyama ya thungura ri ni ri protein ya iguru muno koguo kiria irio cia gwaka mwiri thungura ni imwe iria oria nyamu iranyiha no gwikorwo na protein irathi yabatite na iguru koguo thungura ni ukuria ni coka tukahuthira thumu ya mugunda na ugakorwo thumu mwega muno tondu ni ukuragia irio ona mathugumo ma thungura no tucoka tukahuthira mugunda ukorwo ni ugukorwo kugura foliar feed ugekira mimera yaku fertilizer ya foliar feed na ugacoka ugakorwo ati o together with that ni rigagiriria horo wa tutambi. Thamaki nacio cirokira ha na hihi ni ndakira muno kwanja ni kuona thamaki ndona undu ungi mweru hihi ta tuteire thamaki nacio cikuingirira mwena uriku mugunda toy wina urithia wa indo ciothe ri ni gukora wi guku muria mwena guku mugunda uyu ni aguthie yaruta wira kwa thamaki acoke akorwo ni okire kwa guku wira ucio wa ugikinya akorwo ni andu a maruta wira kuu ni gukorwo ati at the end of the day mugunda ucio no atuika profitable riu okorwo ni urimi ucio wa thamaki ni gukorwo ati okorwo ni mai maria ne guku na mai macio mari magwe thamaki ni marathi makahuthirwo urimi-ini magakorwo ati ni mekukuria thukuma makuria mboga thukuma icio no cigucoka ciuke ningi kwi nyoni na ithie gwi thungura koguo igakorwo ni kindu kiraka gikirehaga baita kiguti kindu kirora arimi othe aria makoni guku sub-county ya Naivasha othe ni ngina hotu wa kumateithiriria ino ni farm imwe iria imwe itu guku biashara ward guku Naivasha sub-county na Nakuru county koguo arimi acio angi othe tumateithagiriria mundu aikorwo na bata ni tuguthie gwake tukimutaririe uria wothe angihota kurithia ngera kunyona ne tuli na ofisi itu ya sub-county ikuria Naivasha town akwina na haria police station no ukehau ni tugukuhe mawaitha na gukira ningi gukorwo ni horo wa guyuka farm-ini yaku tuguka kuna tukihota kuona uria urarithia tukuongerere mawaitha kuringana na uthuri ureka mugunda wa Charles ni ukoretwo wi mufano mwega wa gukorwo gwiturimi ona arimi aingi o toguo ona kuma na arutwo guku umuthi me guthomaga na muno ni turenda andu aya nini makorwo magithoma uhoro wa urimi tondu nio generation ile roka nio megwitigirwo tondu okorwo ni urimi ni wakorwo ugituhe irio tugigia na uhoro wa kugia irio cia kuigana bururi-ini na tugacoka tugakorwo ati onokorwo no urimi ni gukorwo gituhe mawira ona gituheaga mawira kuri urimi no turakigia kindu gitagwo turagia na income tukona mbeca cia kugia cia kuruta mabatara maria mothe tugukorwo namo koguo urimi ni kindu kia bata muno na nikuo kindu kimwe kinyitirire bururi ona sub-county no itu muno rugamite na uhoro wa urimi reke itwambe twikirie no turacoka thutha wa kahinda gatari cogo.